Kaingĩ rĩrĩa kwĩna igongona rĩa gĩbũrũri rirehete hamwe magana ma andũ kana mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩaga kũramatwo ĩngĩtuthũrwo hagũkuo ũgitĩri, maabitha borithi a mbarathi nĩo makoragwo mehokeirwo wĩra wa kũramata kĩrĩndĩ na kũrehe ũhoreru, na mĩaka ĩrĩa yothe makoretwo makĩruta wĩra ũyũ matirĩ mahĩngĩcithania ithabu rĩao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kabarak. Thutha wa guoya wakwa wa mbarathi kwanĩkĩrwo thĩ yothe mathiko-inĩ morĩa warĩ President Daniel Toroitich arap Moi, Commandant wa mbũtũ ya borithi kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ Joseph Kodi ahingũrĩire ihingo cia kambĩ yake mwena wa Girigiri nginyagia rũhonge-inĩ rwa maabitha borithi a mbarathi. Rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, nyũmba ya mohoro ĩgĩtĩkĩrio kũmemerekia gĩthomo kĩa mbarathi na maabitha aya. Karibu sana. Asante sana. Kama sijakosea ni wewe ulikuwa unatoroka farasi wetu kule Kabarak. Kama sio wewe. Welcome. This is a mounted company, one of the companies of the Anti-Stock Theft Unit. This is our unit company headquarters here in Gilgil. Nĩ rũmwe rwa honge cia borithi iria ci maabitha nini mũno, rũkĩũmbwo nĩ maabitha 102 maturanĩirwo hamwe. Makoragwo na mbarathi 59 na me kambĩ 2, ĩrĩa nene na ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ wabici nene cia rũhonge rũrũ arĩ no ya Girigiri, ĩyo ĩngĩ ĩrĩ mwena wa Industrial Area County ya Nairobi. Wakikuja huku tunafanya namna gani? Tunawauliza ni nani ako na nia ya kuwa horse rider. Huwa tulazimishi, sababu kilazimisha na wewe ni mnyama, kuna ile element ya kauoga fulani. Kile nikiaguciririe kuligana ndari gicagire ndari raia ndona thigari cia mbarathi uria ciarutaga wira utukana ngiposto gudie menya uhoro wa mbarathi no ria ndacokire gukaha mbarathi gituka excited muno na ngirikana ni kuingira mbarathi-ini na sofa nginya haria nginyite ni nyonete mbarathi ni ndwarite wega tondu kuligana uria nyona control crowd na uria tu controlaga ndionaga ino ruo wothe. Ndapostirwo guku 2016 na ngikorwo na passion ya join riding school, that is gutwarithia mbarathi. Riu kuma 2016 koretwo ndi ndereba wa mbarathi nginya riu. Ni ndaposto haha ndokire haha, so niko na 13 years nikiwa naamka asubuhi na kuja na shika farasi, imeingia kwa damu, si ati ni uongo. Mimi ukitaja tu farasi hivi, yani naonanga tu mtu anacheza na farasi nasikia hiyo. Arajo imefunguka. Gũkũ o mbarathi ĩkoragwo na rĩtwa na bairo yayo na ũgima wayo wa mwĩrĩ ũthũrimagwo o mũthenya. Gũciarithia mbarathi cia borithi nĩ mũtaratara ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra ũbacĩrĩri wa mwanya. Ciciarithanagio nĩ ndũrũme 2 tu iria mbegũ ciacio citangiuma nja wa ihingo cia kambĩ ĩno, na wĩra wa ndagĩtarĩ ũkoragwo arĩ gũtigĩrĩra atĩ mbarathi ndĩnaciarithia mwana wayo. You know, when it comes to horses, the issue about inbreeding is very sensitive. Unaweza ukifanya makosa huyu ndume azalishe mtoto wake, utapata mtoto amezaliwa na miguu yake inakaa namna hivi. Na unaambiwa kwa Kiingereza kwamba no foot no horse. Ni kweli. Sasa kama farasi amezaliwa miguu inakaa namna hivi, jamani utamkalia namna gani? Rĩrĩa mbarathi ĩhĩtũkĩtio nĩ ndagĩtarĩ atĩ ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩrĩo ĩingĩraga gĩbarũa. O mũthenya no nginya mbarathi cia borithi cinogore mwĩrĩ, cikoragwo igayanĩtio maita merĩ, cia kũrehe thayũ mũingĩ-inĩ na cia mathako. Sasa huyu ndiye analala vizuri. It should be like that. Safi! Yes! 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 Mbarathi cia kũrehe thayũ mũingĩ-inĩ nĩcio cikoragwo na wĩra ũrĩa mũritũ. Nĩguo cimenyere ũritũ wa wĩra wacio, ciharagĩrio kĩharo o ta ũrĩa gĩkoragwo makĩria mũrũrũngano-inĩ mwĩkĩrĩre mũkana. Hĩndĩ tũratrain mbarathi ya gũthiĩ riot, tũkoragwo tũthondekete environment ĩhana ya riot. Kwĩna mũthigari wĩna mũcinga, kwĩna mũndũ wĩna matabara ile maflag. Hiyo environment huwa tunaitengeneza inakuwa hivyo exactly, so that mbarathi ni yafundithio na yamenyera ni atĩ ũguo tũreka, nigetha mũthenya ũrĩa twatua nĩ gũthiĩ kwa riot nĩ kamenya twathiĩ environment ĩrĩa ĩhana ũguo, ndĩgathiĩ harĩa yanjie gũcituka. Kwa farasi section ni farasi wa 4. Na ukisema half section ni farasi wa 2. Sasa ile ni half section. Hiyo inatumika to induce friendship kwa farasi. Unajua wakati wana train ni hivyo, ni kama wanajuana.
Sasa hata ukienda kwa riot tunatakanga tunaenda hiyo venye hivyo. Sasa hiyo ni full section. Unaona ikiwa full section na maana niko tayari kwa vita sasa. Unaona hapo? Ni kwa kama ni kwa street. Na kama hujawa train namna hivyo, ukiwaambia wafanye kitu kama hiyo wataanza kushindwa ni nini? Sasa that is the training watu tunakuwa nayo. Hivyo wameiva kabisa. Tari withero na tugithina kuja na barathi nigetha I create that bond yakwa na barathi. Mostly thiaga nguite karati, ukora ndina karati muhuko, ndina horse cubes muhuko. At least nikisimama oria ndirathi ngagora gacoda haria ri. Ona nigo gagarumia barathi yakwa ga karati. At least I appreciate it. That way you create the bond. Gutire hindi ungiona barathi iyo ikuonaga iri haria kanjia guka peke yake. Atakuinua vizuri sana. Ako na nguvu, akikushika shati hivi utainuka. So what normally happens, we train them, iko mahali unafinya. Iko tu mahali unaona, kwa mfano kama nikifinya, so unaona venye ana vibrate namna hivi. So tukiwa tumemfungia ile tandiko yetu ile saddle, kuna wanya umekalia pale tulia hamna neno. In fact hata anajua wewe ndio alikuona kwa TV. Unajua pia anaona TV. It's okay. Yeah. Cia mathako cikoragwo ciambĩirwo ngerwa na nĩcio cirehaga ũgemu kĩharo-inĩ thutha wa gĩbarũa. Mbarathi ici nĩ imwe cia iria ciĩhotanĩire mũthako-inĩ wa kũrũga ngerwa na wĩira ũrĩ kabati-inĩ ya rũhonge rũrũ ĩrĩa ĩgemetio nĩ ũhotani mahenya-inĩ ma mbarathi na kũrũga ngerwa. Safi, hiyo ni Maxita ameng'oa. Timu ya maabitha borithi ĩtĩĩtwo na ĩgetigĩrwo ũũ atĩ ĩtĩkĩrĩtio kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia mbarathi mweri-inĩ wa gatano gũkũ kambĩ-inĩ ya Girigiri. Mkubwa wangu ambaye ni Commandant and Instructor ndio ametupea ile ruhusa ya kujumuika na watu na kuendeleza michezo mbalimbali. Hii ni moja ambayo mchezo tumefanya ambayo tumejulikana. Akwa kwa muthako kwa we very clear dangerous ni uyu tondu ungigwa either no wiki ati no gina injury no riuri we gukinya horo ucio gutiri ndungika atia wakinya ni gutiri gwika atia. Kuona mbarathi ici cikĩruta wĩra ũyũ no wĩcirie nĩ ũndũ mũhũthũ, no andũ arĩa macikinyĩtie haha maracora mbica ya kwĩrutanĩria, kwĩhotha, nguraro iria manatũngana nacio kĩrathi-inĩ gĩkĩ, na mũico marĩhi nĩ kuona mbarathi ikĩhota kũringa ciama. Mbarathi kwĩhana ta mwana rĩngĩ no ũkore mwana nĩ aranyita gĩthomo na ihenya na rĩngĩ nĩ mwana mũcirũ na mundu reka atira ihenya. Mbarathi no guciko cihana kwĩ mbarathi ũngĩtrain nĩ nyite na ihenya nĩ piki na throughout gĩkorwo ĩkĩrũga we no kwĩ mbarathi ũngĩtrain taru ona kũrĩa ta mbarathi teno mbarathi ya rũga ya gatatũ ya timu ya kerĩ rĩ nĩ mbarathi ikoretwo thĩinĩ na nĩ ikoretwo ĩkĩrũga wega no he andũ akinyaga ithuĩ tugaga nĩ gũciz rĩu nona mbarathi ĩyo nĩ ĩrathiĩte na mbere ĩgathiĩ ĩgacoka na ĩgathiĩ ĩgacoka na thutha. Nĩ mbarathi ĩrĩkũ ũkoragwo wendete mũno? Nyendete ĩyo ũratwarithia ĩtagwo change over. Nĩ gathaka ũgĩkaraidi na rĩu nĩ katuratagia nginya andũ. Gaka nĩko gatũmire ngĩe na guoya kũrĩa Kambara. Gaka nĩ ndonire nĩko gatũmire ũgĩe na guoya. No ũrĩa ũraraidi guoya nĩ ũthiaga ũthirĩte. Ĩinia mũtwe ũguo ndĩragwĩkĩra guoya ũkona ta ĩngĩkũgũithia. Aca nĩ hinya. We ũthiaga ũgĩcontrolagio hanini o hanini. Nĩ ĩrĩ ya kũgũithia we? Kũgũa nĩ part ya gũtwarithia mbarathi. Ti atĩ nĩ wagwa atĩ nĩkĩ nĩ part ya gũtwarithia mbarathi. Ĩdipendaga na mũndũ nũ. Confidence yako ti ta ya mũndũ ũngĩ. Tari niĩ rafrĩ ngĩtirĩ ni ndagũire maita matatũ. That's the minimum. No kũribenda na mũndũ. Kwĩ ũkũgwa 20, 30 too much. Kũringana na guoya waku. Yarĩkia wĩra mĩkiha ya mbarathi ĩhoreragio na maĩ mahehu ĩkĩmoyagwo. Thutha ũcio ĩkaheo irio kũringana na wĩra ũrĩa yaruta na nginyagia mũthenya ũngĩ wa gĩbarũa kana kĩrathi kĩngĩ kĩa meharĩrĩria ĩgathiĩ kũhurũka. Kĩrĩa gĩtũmaga ĩgũgũthaite kĩrĩ nona ndambĩrĩria gũthambia nyumĩte haha ũguo ndinambĩrĩria na haha ũguo nona so ũngĩambĩrĩria haha ũguo rĩ nĩramenya harĩ ũndũ ĩrekwo so ũgĩthiĩ ũguo rĩ tondũ nĩ kũmacanji ũramacanji pole ũguo rĩ ũkahora rĩu no ũke na ũrũgame ha na gũtirĩ ũndũ ũgĩgwĩka tondũ nĩkĩ wambĩrĩria na haha ũguo nona na ũngĩmĩthutura o rĩmwe rĩ na yani ũke na gũkũ ũguo rĩ ndĩgũkuonete rĩ because rĩu kiki yayo nĩ na haha ruga rĩ nĩ ũkũgũthaiteke kana mbarathi ĩkorwo ti trained rĩngĩ tuge nĩ kana ũke ũhuti haha ũguo rĩ tondũ citagwate mũico citagwate ici nyinyage ici ko zithi icio
thithi kuigua thithi riu no ukiohuti haha uguo ukorwo barathi yo ri ndimenyerete ikuguthe nona riu habataraga ukauma haha uguo ugathii ukahora Guku bururi-ini gwĩ kambĩ igĩrĩ tu cia borithi ya mbarathi no iria ciũrũraga kaingĩ ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya nĩ ici cia girigiri. Gukoragwo na rori cia mwanya iria cikoragwo cirĩ cia gũciumagaria nginyagia kũrĩa motungata macio marabatarĩka na ciarĩkia wĩra wacio cigacokio. Barathi cia borithi kuria mutahani twiragwo ati mbere ya cithiete wira magukundithio bangi kana njohi. Okay, hapana, huwa hatufanyi hivyo. What there is, barathi tuna barathi categories tofauti. Kuna category ya kuruga, kuna category ya riot, kuna category ya breeding peke yake. So ziko categories mingi. Ndio doka riot ri damenya dathi riot kana handå ena crowd control. Ngoya barathi ria ndiramenya characters yake ni iria ya favor hau. Siwezi kuja na ile farasi yenye ni ya jumping kwa riot. No, ngokana ile food thitio kuruma. Iyo ni ogoka nayo. Ngokana ile food thiti dai inya ego ikiriteke. Iyo ni ogoka nayo haria. Koguo ti ati koragwo food thitio tofauti. Ati kuruma mundu kana ikaguciririo kindu niguo food thitio. Yes. Ugo tikanyamu ikoragwo he. Aca gutiri kindu iheagwo. Undu ungi. Yes. Barathi ni citigirite rangi wa red. Okay. What there is, tiati ni citigirite rangi wa red. But kila farasi iko na phobia. Just like human being. Kwina mundu utangiambata iguru ni hate phobia. Si ni kweli? Kwina ungi utangiambata itangithi kundu kungi. So barathi ikoragwo ihana uguo. Kwina barathi itigirite kuingira handu hena rangi wa blue. Igitigirite kuingira handu hena wa red. So it depends with the horse. Ihinda rĩake kambĩ-inĩ ĩno rĩkoragwo rĩrĩa mathiko ma mbarathi maratabanio. Kambĩ ĩno ĩkoragwo na tũburi twa mwanya twa gũthika mbarathi ĩrĩa yatorio nĩ thabarĩ na gũtuĩkania ndũgũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩtumĩtwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka mĩingĩ nĩ mbarathi na abithaa wayo nĩ ũndũ unangaga ngoro cia maabithaa aingĩ na njĩra ngiri ĩmwe. Sometimes tuigua ta mundu wa mwenzako akuite. Because imagine that relationship you've been with that horse. Then all of a sudden imekuja imekatizwa. It is so hurtful. Na unasikia ikuwa mbaya kidogo. But kama ni kitu imetokea tu, we have to accept and we train. Tunaanza kutafuta zingine alafu tunafunza vile tulikuwa tunafunza ile zingine. Thegi ya kudonya kirathi kia maabithaa a borithi ya mbarathi, mweke wa mwanya utonekaga na ihenya kunyonithania na mbarathi iria cianjĩkĩrire guoya mwena wa Kabarak. Oko tu pole pole. Good. Maabithaa aya no mandeithĩrĩirie kũnina guoya wakwa wa mbarathi. Yeah, very good. Yes. Tumezuia maafa mengi sana kupitia kwa huyu mnyama. Unakumbuka mara mingi labda mmetuona katika sherehe kubwa kama kule Madaraka Day, wakati wa kufuzu kwa makurutu kwa shule mbalimbali, kwa wanajeshi, NYS na hayo yote. Hawa wanyama wanafanya kazi mzuri sana. Na huwa tunapata ule ujumbe mahususi kutoka kwa ukubwa wetu ya kwamba tumefanya kazi mzuri. Hata vyombo vya habari huwa wanaangaza ile kazi mzuri tumefanya. Na wakati tunarudi kwa kambi, tunajihisi ni kazi mzuri tumefanya na tunapongeza sana serikali kwa ufadhili ambao wanaendelea kutufadhili kuhakikisha kwamba riders na pamoja na farasi wako salama salimini. Kuri maabithaa igana rimwe a ruhonge rwa maabithaa a borithi a mbarathi, giki ni gibarua kia mwanya tondu rimwe marutaga wira ungirutwo gwa kawaida ni maabithaa makiria ma 10. Riri maroiga ni ritana riria merutĩire kuruta na ngoro ĩmwe na meciria mamwe na wendo ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Girigiri, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Njikĩre inyuĩ mũtiranjiguĩra tha. Ha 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 ha.
Eh, ah,